Haya murori wakwa acoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩmwĩhoka gũkorwo nĩ atĩ nĩrathiĩ na mbere kũkĩharĩria tondũ twathiĩ msimu wa Christmas no ũreharĩria nĩ tondũ wa ndini ĩrĩa twĩnayo kũrĩa gwa Promito. Gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwitũ nĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tũkĩmenya atĩ maũndũ maku mothe no mega na tũkamũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtuonia. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna CEO wa Promito na Baratha team ithuothe twĩ haha ũguo na nĩ tũrakena mũno. Yes Jimmy. Thank you. Nĩ kwega mũno ndiĩ na ũru. Ũragũrire thaa. Ndakwĩra nĩ ũndũ wa ndina. Ngũhe ũhoro we. He andũ merĩga gũthiĩ ndina andũ. Rĩu kũratuĩkire era mũrĩiga atĩ ndamenyaga harĩ ngũrani ya ndina na ndina. Kwanja ũcio ambĩputaga ũruigaga atĩrĩrĩ atĩ rĩo ndathire rĩ ndina ciakwa ciambĩrĩirie wĩra. Ũcio nĩ kwagana. Ithe ti mũndũ mwaganu. Ũcio nĩ mũndũ mwaganu akwarĩria mbere-inĩ ũguo ĩ. Mũndũ marĩa tũgwĩta mũndũ ũguo. Tarĩu we ndina nĩ kĩ? Ndina. Ndina indo cia hwaĩ-inĩ. Ndina. Nĩ indo cia hwaĩ-inĩ. No wĩta ũrenda maũndũ mangĩ ma waganu. Uge atĩa? Ndigenda kũgweta ũguo. Icio ti indo njega. Ona andũ aya marendio nĩ makoragwo makamenyaga makĩaria makamenya marahe andũ aingĩ bũrũri makamenyagĩrĩra mĩario. Rĩu ndwakĩigua Jimmy? Ndaigua mũrũngi wa mĩario akĩrĩ oro haha. Nĩ ndaria wega. Ndwaria wega. Rĩu rĩ maũndũ makĩrĩ kuo. Maũndũ marĩ o kuo. Wambere nĩ ngwenda kũgeithia eroreri othe a tabarĩra ĩno na customers aitũ a Promito na arĩa tũgacemania nao mweri 18 kũrĩa Safari Park. Rĩu tũraria ũhoro wa next week 5:30 tũratara thikũ ithatũ only 3 yes 5:30 mweri 18 gwakwa gwĩ Thursday 5:30 ũke ũkorwo ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku. Rĩu nĩ tũrahingire biũ tondũ tũrahinga tũkĩhingũraga rĩu tondũ tũtirenda mũndũ agoka harĩa tuĩke nĩ acokire na wĩre kwĩ andũ maranjũria kana no moke rĩu nĩ tũhingĩte please next time tondũ ona mũkaona ithuĩ nĩ tũrona tũramagagia mũno tũrakahinga tũkĩhingũraga rĩu nĩ tũhingĩte biũ. Acio angĩ metĩkĩra nĩ makaonera link nĩ tũkamahe live metĩkĩra arĩa magoka nĩo tũgatindania nao twarie cia wonjoria na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ customers arĩa othe tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte arĩa maratekĩra advantage ya kũhingũra construction account na magatake advantage kinyagia ya bonus ĩrĩa ĩrĩ kuo ya kũhingũra construction wahingũra construction account wekĩra igana tũkarengerwo igana kũrĩ andũ makĩirwo na makarĩkĩrio na maenjoyete bonus ĩyo na nĩ moĩ hau ũrĩa hokaga. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wacio. But number 2 nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa our new investors na tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ kĩoneki-inĩ gĩkĩ na reke ngwĩre haha harĩ mũndũ ũkaumĩrĩra nĩ tũkarangia ndeto icio we kũrĩa no haha harĩ mũndũ ũkumĩra na umĩre biũ na tũrĩ o haha ndeto maũndũ twitũ twaragia oro ũguo haha o mwaka rĩu ndwathira ũngĩ rĩu kũringana I remember very well it was on January tũigire atĩrĩrĩ nĩ tuoka mwaka ũngĩ nĩ ithuaya na rĩu January nĩ wiki igĩrĩ rĩu January ingĩatiga wiki igĩrĩ ningĩ nĩ tuoka oro rĩngĩ. Do you know by the way quota ĩno ya mũico ũyũ wa mwaka quota tũraheanire nyũmba 48 ona ngũcithia through rũcinĩ 48 houses over 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 oya 48 houses na tuma nae haha mũthĩ ndĩrenda ningĩ tũhaka handova ĩngĩ ũmũthĩ tũkũhandova ĩngĩ ona kwanza client ũcio yaroragia kaĩ yakwa mwamenirie atĩ mũtiendaga kũmĩonania nĩ tũgũthiĩ tũkamĩonanie mũtiendaga kũmĩonania kaĩ yakwa mwamĩmenirie atĩa nĩ tũkũmĩonania ũmũthĩ nĩ gũgũtwara ĩngĩ na acio no andũ ũcio akoya rĩu kũrĩ ingĩ ningĩ tũraka tũkahandova na no andũ mahingũrire construction account magĩka mũtaratara o ũguo tũtaragĩria no njĩtĩkĩrie ngwete atĩrĩrĩ twĩ kaũndũ tũraconsider kanini mũthenya wa ndina rĩ kũrĩ andũ tũkahe certificate mũndũ wothe wĩna ciaku maigana rĩmwe gũthiĩ na igũrũ ũcio nĩ tũkamũhe certificate mũthenya ũcio tondũ nĩ tũraugire mbere na mũyũmbũkaga na kĩrĩa kĩremeretie tũrauga atĩrĩrĩ ona aya angĩ tũtigĩte no tondũ ĩyo nĩ group already ĩigĩte acio already twambe tũmanengere ũguo mũndũ wĩna certificate ya mũndũ wĩna certificate mũndũ wĩna ciaku maigana rĩ acio nĩ tũkamahe acio angĩ nao meterere nĩgetha twĩke allotment tũtuĩke nĩrĩo wana twĩka allotment tũkĩrĩkĩrĩria 30th nĩgetha nao tũmekĩrĩre. Other than that njugi atĩ ũngĩ other than that nĩ atĩ tũraconsider atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũmwe
agurite share 150 shares hari 150 shares icio agurite ni arenda kuongerera ingi 150 shuke 300 shares na share mo ndigiukaga 20000 ndio kuga atiri no mbeca iria arenda kugura nacio ri aikitie kwa nyamo cietagwo cia money market fund na ikamachua December 31st akona withdraw mbere ri ni akuruzi benefits ciake iria ciena akoria na to ndrenda nacio ici ri guguthia atia so what we have considered to tutingihitukia thiko ya 30th what we have done ni ati ni turetikiriria andu mundu no abuke nigetha tugwikire haria list-ini to twahinga ni tweka atia ubuke wigirwo no nawe mbeca ri gwikinya mweri 5 latest mweri 15 ri ukorwo twekireire mbeca icio 5th kana latest 15 ukorwo twekireire to no nginyagia form yaku ikorwo ikitukinyeire no kaingira register-ini by 30th December ni payment twagwitikiria no acio ni andu areu marongerera tondu no igwa tocio na 150 shares naenda kuongerera 150 kwenda kuongerera 150 na reke ngikwire tondu ciguritwo ikagurwo nginyagia ni afia fathers ithe turaugirwo nginyagia mitha o ruciri twendoririo kiuga atiri uragwetwo kihuragwo mundu ndukabake mitha nicio turaugirwo cie nyingi iguritwo ikagurwo nginyagia ni afia aria maugite we are part of this we know Promito uhoro niguo tuhunjagia niguo twiraga andu maundu ni makenagia ni maundu maria tunyitanagira nao muno na so ni tukira ukira andu karibuni sana tukahingo 30th ni turona riu andu mena kahenya andu maratengatengera kahenya na ngamenya ni karega ndagika ya mwisho ndi Kenya no ugitui ndagika ya mwisho no muthiri tukwenda gwithie na baratha nigetha tugakumuthuo tondu ndine tutingigiuka tuhana uguo urona tuhana akoo ni mundu ta Njukiri no akwenda gukumuthuo nigetha riu agituike ta muthuri agikare kaundu nae wamwona kuria ri ekiritio uguo ri akorwo akaimira wega u ni ambitie gwikumutha ena kiharai ona riu arenjirwo ria gutagiriire njuiri thithi haria mbere ndangihota guikara no nginyagia riu athondekwo wega nigetha ikare haria mbere nigetha kamera ya mumuriko uguo ri ukona no kiharakira gutacomba no kuhenia kirahenia master nake taguo na athondekwo ndwara na maguru Simba ndakiri mathina maingi muno no gwithondekwo Simba ni eroraga nigetha riu muthenya uri haria metha-ini ri tutirakirutire kuria of course riu ni kwihariria on 18th ri ni kwihariria ona Njuki tuka akiugaga oro uhoro ucio aingi maranjuragia atiriri ni twamone mukawa-ini umwe mukiria ngimone Marawi mweno tene Marawi Maragi okay kaoni na tuka mwalimu Maragi etongo wa Marawi Maragi makijuragia amdonia mukiria ini ngimura atiriri baba Kagoni aturutaga Baba Jimmy Kagoni aturutaga uria tukarianira na itonga icio turiaga ta guku micini ati ona kundu kungi uriria na moko tukarutwo haria tukanyita nyamu itagwo homa kahiu ga gutinia rio raria nayo homa ni akwamukira guku miromo-ini ugaitauka we ni arikana na twathomire twathomithirio haina kanyamu kariho kahiu kariho gato ukanyita na homa ukarenga warenga kindu kiu o homa ino kunyitite nayo haria mbere-ini niyo gutheca umerie utauke umerie ugeka otaguo uguo nitwakirutirwo nagiwo ni hega riu chairman kai agikara kai wina thina uriku winaguo na riu andu aya nituriga gukorwo na makiheo mbeca nyingi muno handu turari ndurariho ngumo gutie mundu tutarite wega othe mbeca iria ciina andu aya ikumanira ati marite bona ndikuria mbeca cia baba zika no mundu ucio no tumire tuheo nake akwa ena wendo i ne ngoda gwita master i endo igwa tau ni ndautete cia rucio tugathie ngari-ini tugathie Embu na ni ndera mundu gwitwo Karithi ona mundu gwitwo master amwira ati arute mbeca icio irarutwo hau tugathie mathiko moria matata oria Baba Jimmy Kagoni ndaugetio guo riu ri kandaretio uguo njuri atiriri we mutiara Jimmy ni mwaheirwo mbeca ndiki mũrakomera tawe wainukira ngwire Baba Jimmy Kagoni toro mundu ucio ti ndauga atiriri tungia gũgĩthi mathiko macio tigai Baba Jimmy Kagoni
Aboso we wainukie na mbeca cigana? Mundu othe kenjuge atiriri nĩndige kuga atĩ onie nyiki ciothe nĩnjuge atiriri nĩtwaheirwo ngiri 24 inyuothe tũri othe nĩtuge ũguo we master wainukie na cigana? nĩ ngiri 24 na mundu atongoragia undu ucio ona ũgĩtongoragia nĩ ũcio wĩtagwo wa mũitana na tũtumĩte thutinya atĩ master ndainukie na mbeca cigana? Keri Mainukie na mbeca nyingĩ mũno matiamenyaga. Ta rĩu ũyũ mbeca taĩkĩenda nginya Januari nginya kĩndũ ta February ũguo. Reke ngwĩre tũtiarĩ kĩrĩ niĩ thĩna ũrĩa ndĩ naguo rĩ ona korwo ciũke na gĩtarũ ingĩigania ũka na gĩtarũ no kũu nĩ ũthondekaga mbia. Ta rĩu we Njũkĩ ũyũ nĩaheirwo mbeca ũyũ? Mundu wothe nĩ aheirwo ngiri. Ũyũ aheirwo cigana? Ithatũ ĩcio atĩ ndiacio ngiri 24 ngiri 20 Master auga nĩ makĩria. Master auga nĩ makĩria. Thikĩrĩria atarĩ wega na atige kũrehe rĩrĩ itherũ. Jini aneirwo mĩtĩ ĩrĩ extra nĩ ugire agũrĩrwo ng'ombe. Ithuĩ twaneagwo mũndũ mũtĩ niĩ nĩ ndanengeirwo mũtĩ ũngĩ warĩ wake. We nĩaneirwo ĩrĩ igĩro nake aneirwo ĩrĩ ta Njũkĩ. Mĩtĩ ĩrĩ. Niĩ ndaneirwo mũtĩ ũmwe wĩgiĩ wa kĩratũ. Na ngĩthiĩ ngĩgũra. Nĩkĩo gĩkĩ. Kĩrĩ mũciĩ. Tikĩo gĩkĩ. Ngĩgũra. Rĩu rĩ nĩ atige kuongerera tondũ nake ndaramenya nĩ ũndũ ciake rĩ nĩcio ciamũiririe mai. Tathikĩrĩria ũyũ arauga ũguo tondũ Ketũrie Simba mũndũ atĩ baratha ĩkũrũma kanyamũ mũndũ ainũkire na takĩ ainũkire na ngiri 6 akiuga nĩ ithuothe iwe 4 nguba 4 ithano kĩratũ kaĩ ciaruta to ciaku kĩrĩ mbeca ũrĩa wekire nacio ti ũndũ twenda kwamba kũmenya ciokire atĩrĩrĩ atĩ master ciaku nĩ cigana rĩu? Ciakwa nĩ 5 ngiri 5 no niĩ ndĩ no kambe abatie kuongerera reke. Simba rĩu nĩ hĩndĩ aratũra Simba uga ciaku nĩ 5 cia chairman nĩ 4 ngiri 4 ona ũrĩ onacio icio ciagĩthire ngiri 4 na thikũ 2 ũmenye tũraria ũhoro wa rĩrĩ Jumatatũ ĩno ona irio no ũrĩ rĩu rĩ ona tũtararĩkia rĩ tũtigare cia mbeca ũyũ mũndũ nĩ gũtimũrũ tahũrie mĩmbarũ thiĩrĩ master ndanyuaga master gĩkeno kĩrĩa kĩrĩa master ndanyuaga gĩkeno kĩrĩa Jimmy master we no ngũkanĩre thikĩrĩria gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ handũ hau ona ithuĩ rĩ kuma rĩrĩa twokire baratha rĩ tũtirĩ tuona gĩkeno kĩa mũthemba. Jimmy aroria atĩrĩrĩ kana we nĩ wake nĩ wahũrire gĩkenire kaĩ kũrĩ na ũru ona gũkenaga ona arĩa gĩkenaga gũthiĩ kũmakĩone gĩaku ĩgĩkĩona nyenderia guo atĩ makĩone gĩkeno gĩakwa nĩ aingĩ aya thank you ngwĩciria nĩ twĩharĩrie tũthiĩ atĩ ndũĩ okay thank you reke tũkĩharĩrie tũthiĩ tũgagĩkene rĩu rũmenye tũrathiĩ na itonga rĩu tũrathiĩ na itonga haha rĩu kĩrĩa mũgwĩka rĩ mũtigakĩriganĩrwo nĩ niĩ mũndũ anjikio kanyamũ kanini tiganaga baratha na ithe niĩ ndirehaga ndatũmwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ tũgũgũtwara ona akorwo mũndũ agũthiĩ kwendia ngũkũ tondũ mbeca tũngĩkiuga atĩa haya nĩ tũgĩthiĩ thank you haya tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ asante thank you Milele Spa
tondu baratha nä renda kwä harä ria gå gathiä ndina na nä renda gå thera na nä renda kå menya kå rä a å thaka å koretwo å kä rä ire nä kå rä u marä gå kå Mirror Spa na gå kå twä na director må nene å gwä two Madam Agnes arä haha nä getha atuä re rä u tarä u gatandata gaka nä ka wä ra å rä kå kahana ta karä ga thibitarä Gakuigä ra mwä ri. Stop and shop. Nä stop and shop. Andå aya nä a baratha aya nä andå nä aciri makarä kia aya å ngä korwo wä na kaå ndå å korwo na kamweretho gå thoni handå renda gå tå mana kä ama na kä andå aya wä ra å cio nä guo matindaga ona tarä u maumä te o cira å ngä o handå å yå nä we ciamani witå etagwo Wanjeri na ndarä mbara å yå nake etagwo Master nä we å tå rungaga må no aigua ta tå thire må no na no gå tå hoithagia na gå tå ririkania kiugo å rä a kä hana nake nä må tarani woma etagwo Manjoki nä må tarani woma nake å retagwo Simba nä we coordinator witå no mekaga sure atä maå ndå maitå nä mega nä mathiä å rä a rä u Wanjeri nake no å gä tå gayagä ra wä ra agatwä ra å rä a tå hana tå kä rä gå kå kwa Mirror Spa tondå nä tå tå ratugä te atä kå rä å thaka må ingä må no koragwo kå ndå gå kå na nä tå kä te nä getha tuone å thaka å cio tå kä te na baratha nä getha yonere å thaka å cio na tuone å rä a tå ngä teithä ka tondå nä tå renda gå gathiä ndina twena ndina mweri 18 kore Safari Park Hotel mweri December no actually ni next week Thursday no iroka from 5:30 twena ndina nene må no kå rä a na rä u athuri aya orona magakorwo mohetwo ta karĩithi matherete gũthera nĩ getha maingĩre kũrĩa ndina nĩ getha kũrĩa rĩu no kwĩrĩra no ndia na mahohe rĩu tũrauga tũtingĩgĩthiĩ twĩna gĩko tũkwenda gũtherathera na tondũ nĩ ihinda rĩa thigũkũ nĩkĩo tũkĩte gũkũ rĩu haha rĩ tũ introduce no twĩre haha nĩ ha nĩ tũgũthiĩ tũgĩkũragia ciũria iria tiguo Njũkĩ ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ mbere ya baratha yambĩrĩirie ithuĩ ũngĩatũria niĩ mumĩte kũ hata gwĩcia tumĩte haha Nairobi ithuĩ tumĩte kũndũ kũraihu mairũ ta 100 harĩa tumĩte hau ũguo nĩ tekuona nĩ ũgũthĩanga ti haha Thika Road ti taũni ithuĩ tũrĩ icagi-inĩ ngwĩrage tũrĩ icagi-inĩ gwa kũrĩmagwo kahũa mbembe mboco indo cia mĩthemba nĩ tekuo mũndũ no ũme kũnene nĩ getha tumĩte kũndũ kũraihu mairũ ta 100 na ithuĩ twetagĩrĩra andũ a kũraihu na a gũkuhĩ gĩtũthomithie rĩu mwĩ karibu haya ĩno nĩ spa room twĩkagĩra maũndũ maingĩ mũno twĩkaga massage spa room ĩno massage rĩ nĩ mateithagia na maũndũ maingĩ mũno na massage nĩ ma mĩthemba mĩingĩ na twĩkaga massage maitũ na maguta maya ma castor oil pure castor oil 100% virgin grade gũtirĩ ũndũ mekĩtwo mbarĩki icio no kũhihinywo ikarutwo maguta nĩ maguta ma mbarĩki na nĩmo twĩkaga massage namo nĩ ũndũ nĩ mateithagĩrĩria mwĩrĩ na njĩra nyingĩ mũno nĩ makoragwo na hinya wa kũhonia ona mathĩna ta arthritis mathĩna ta macio na nĩ marĩ beauty maũndũ twĩtaga beauty properties magũtuĩka skin ĩgatuĩka njega ĩkahana wega biũ rĩu mũndũ agĩũkaga agakoma gĩtanda-inĩ gĩkĩ tũkeheria decoration ici tũgakũhe kĩrĩa ũgwĩkĩra robe ya gwĩkĩra ena nguo nini nguo nini nĩ ya thĩinĩ na nĩ tũgũkũhea disposable tũgakũhe disposable yaku koguo twarĩkia rĩ nawe rĩ no gũte twarĩkia massage itũ rĩ nĩgetha rĩrĩ rĩu gũkĩ mũndũ arutaga nguo agĩkwo massage nĩgetha nguo ciake itigakĩnyitwo nĩ maguta koguo rĩ tũgakũhe disposable underwear nĩgetha nguo ciaku itigakĩhutio nĩ maguta ũgakĩ massage
ukomete haha na massage oil ino Uria kiuria master. Na ningĩ no twĩkagĩra facials uthondeka ũthiũ twĩkagĩra gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Okay. Master uria kiuria. Mũkũmoya mũndũ kũndũ guothe. Okay. Handũ harĩa hatuĩka na ha mũthemba ũcio rĩ wambagĩrĩria nyambagĩrĩria rĩrĩ aya rĩu mũtwe rĩ ũkorwo mwena ũyũ mũtwe ũkorwo mwena ũyũ magũrũ megũkorwo mwena ũyũ nyambagĩrĩria magũrũ kaĩ watua gwĩthamba wambagia kũ? Nyambagĩrĩria magũrũ nyambagĩrĩria magũrũ na gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria magũrũ rĩ nĩ kwĩra mwĩrĩ atĩrĩrĩ he ũndũ ũrathiĩ ũgũthiĩ na mbere na magũrũ maitũ rĩ nĩ marĩ kĩrĩa nĩ manyitithanĩtio na parts ciothe cia mwĩrĩ. Ũngĩhutia magũrũ, maitho, he harĩa ũkũhutia, ũhutie maitho, ũhutie mũtwe, ũhutie ngoro, ũhutie kũndũ guothe. Njeri ndĩrathikĩrĩria. Maigua atĩa? Ndaigua. Atĩa? Rĩu ngarĩkia magũrũ okay, kĩrĩa twĩkaga mwena wa mbere na thutha. Mwena mbere mũndũ akomia atĩa? Kaĩ ũrabatara ũkomete atĩa nĩgetha wĩkwo massage ĩyo nawe master? Ona ti gũthambia nĩ kũmoya nĩgetha mwĩrĩ ũgĩe na hinya. Nĩgetha mwĩrĩ rĩ ũgĩe na hinya, nĩgetha thakame ĩcere wega. Maguta maya nĩ maninaga bacteria? Ĩni nĩ marĩ properties cia kũnina bacteria. Nĩ maninaga bacteria. Ona nĩ mateithagia rĩrĩ, ũngĩkorwo na karonda handũ ũhake rĩ nĩgekũhona na ihenya. No nĩ gũtũhe mũndũ tũkani tũnini. Nĩ tũkwaria. Nĩ ũrambĩrĩria rĩu kũmoywo haha? Ena kĩũria nĩ ngũria. Ũria njũke. Maya mũguta-ĩ watoya ma mbarĩki. Njoke ngũria atĩrĩrĩ, nĩ matukanĩtio na maĩ? Aca. Nĩ maguta matheri? Nĩ maguta matheri. Ũguo noguo ngwenda gũkũria. Nĩ maguta mbarĩki cia kũrarĩ na ikũragio India, ndutaga India maguta maya. Kũu India irakũra rĩ itihuhĩragwo ndawa, tũkauga nĩ organic. Matihuhĩrĩtwo ndawa, mbarĩki cia kũrarĩ ikapresswo ona iticinagwo. Rĩu tũkameta cold pressed tondũ mbarĩki icio iticinĩtwo no kũhihinywo ikarutwo maguta. Nĩ macini ũkũhihinya kana nĩ mũndũ? Nĩ macini tondũ nĩ maingĩ. Mathondekaga maguta maingĩ mũno. Kũria kĩũria ti ũru. Ti ũru. Na mũndũ ũcio nĩ akũigua. Mbarĩki icio rĩ nĩ iria cia Ũgĩkũyũ? Rĩu rĩ master rĩ kĩũria kĩu rĩ is a good question. But tu wika production ya maguta maya. Rĩu ahota kũmũria mathondekagwo atĩa? We agũra marĩkĩrĩire. Ĩni. Niĩ nĩ kũigua ndaiguire atĩrĩrĩ maguta ma mbarĩki makoragwo marĩ mega mũno na andũ mangĩhanda mbarĩki no makorwo makĩona baida na ngaigua na mathondekaga nginya maguta ma tawa. Naigua no njiguĩte ũguo. Ũguo tũhande mbarĩki. Rĩu rĩ mũndũ ũratwĩrorera hana no wende gũka rĩngĩ oke gũkũ massage rĩ arabatara gwĩka atĩa? No gũka. No gũka gũkũ. No gũka gũkũ. Mũkoragwo mwĩrĩ 24/7 nĩ mũhingo. 24/7 ngoraga o mũthenya. Okay. O mũthenya 7 days a week. Na tũinũkaga twarĩkia wĩra. No hatiendagwo mũndũ mũhũtu. Reke ngũjũria kĩũria. Nginya Sunday? Nginya Sunday nĩ tũhingũraga. Tũtinoria na ũguo. Ta rĩu rĩ mũndũ ta ũyũ rĩ angĩenda rĩu gwĩkwo massage rĩ nĩ mbeca cigana? Mũndũ ta ũyũ rĩu nĩ tũgwĩka kĩrĩa tũgwĩka ka consultation kanini tũmũrie atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩka massage nĩkĩ he handũ haratura? Ambĩrĩria rĩu. Ta ambĩrĩria tũtue nĩwe woka. He handũ haratura. Matene ma mwĩrĩ matiagaga. Nĩho ũraturwo nĩgetha kana na no to nginya ũkorwo nĩ ũraturwo. Ĩkĩte ũguo ĩ ĩyo nĩ thigi ya mũndũ ũguo mũrandithie mũrĩeri. Arenda twere.
Oya ari handu haramutura. Gutiri uraturagwo. No ndagitari ndoigwa uthia kumona murieri. Taruta otani ndaigwa giturwo ni mugongo ri. Riu nie ni qualified guka massage haha. Nigetha mugongo wakwa ona ni guku no na ndu mambiria kuhinguka ini ule pa maru we wa Njeri ni hara gutura ndio handu riu guo kuringanaga atiriri kwi massage mithemba mingi riu okorwo ni uraturwo ni mugongo ri na no ungi ndaraturwo ta wa Njeri ndaraturwo ni handu ri riu tutingika massage mahanaine make ri wa Njeri ri ona uteguturwo ni handu ri ni agwika massage no ni ma ku relax ndakamecere wega relaxation massage na kero uraturwo ni mugongo ri tugwika kindu twitaga deep tissue nigetha guthondeka hau haratura na hau no niho tucokaga tukongerera mahinga maĩ ati no igwa ma mugongo maretwo atia haina kiururi hapo no aboti utanoria kiuria njuke no igwa ma mugongo metagwo atia aja metagwo ki masaji ki deep tissue akako dikiriria jigue deep tissue deep nä ndigä hau angä akarä na kä hau angä akarä na kä tissue massage onake nyinda aya noguo kå ria ti å ru na å ngä ra må ndå ũtakwaria ndå ngä mä aka nä kä rimå kana nä må ndå må ngä nä mwamenya å horo wa haha tondå mä ario nä tå ma å kamenya må ndå kana nä må kä gu kana nä må nä getha tuonio handå hangä nä mwamenya å horo wa haha ndä kwä na kå ndå kå ingä tå tåronia noguo kä å ria gä akwa nä na ithuä tå kire wä ra å cio harä kä ria ndiroria simba ambä rä ria Waholere master nä tuge nä niä rä u ngä komete haha rä ngä nakuo gå kå gwitå rä gå tirakä onia kä rä a otanäta ä tawa nä massage maya nä mateithagä rä mateithagä ria muno urenda moyo hau otanite ri no ko otanite arega kuonia tondu riri thakame ndiracera wega kana wina stress koguo weka atiri alternator no nginya ikuruta wira no nginya kai masa wina gathina ndirenda kuria kanyamå gaka o gaka nä gakuigä ngingo å ka comfortable gaka nä gakuigä rä ra magå rå hä ndä ä rä a tå reka massage mau rä magå rå matigakorwo flat nona wakoma atarä karä a rä nä gakuigä rä ra magå rå meke atä makorwo igå hanini rä u wenda kå ria nginya ä no master ndå nä yake nä ndamenya nä yake rä u rä na haha hena rä rä hena step ya andå arä a akuhä ya kukinya hau wakinya nä kinya nake o igå ri nwake ucio no uthaka wa guteithia meciria riri marelax wa Njeri ndoka haha kuonie kuria kurerwo tondu nä må kuä takinya haha haya reka atä rä rä tahana tåragarå rå ka na ngara å guo ta ikarä ra å ikarä re haha ikarä re hau mwere ngåbia master å nyitä re ngåbia kawakä agä mbata na igoti igoti wakäambata narä wakäambata narä å gå rä ka atä ĩno nĩ njugu mĩrute ũguo tiguo na ĩno haya mĩrute nĩgetha yoneke ta hau wa Njeri witũ good mũnyitĩre Simba nduta ikarĩra ũguo rĩu rerwo atĩrĩrĩ koma haha ũguo na ngara iratũ kaĩ wake ndũkĩrute iratũ ĩni nĩgetha relax haha nĩgetha relax rĩu ngingo yaku tũrenda no go fix ngingo very comfortable mũthuri ũyũ aigue wega gĩthomo tũthi tũkĩinũke na gĩthomo nĩ nake akĩrĩ lecturer nĩ mwarimũ gĩti gĩthomo tũgĩrire nĩ mwarimũ mũnene
Ũraciũrũra magũrũ rĩu. Gira magũrũ. Kahora. Rĩu igĩrĩra mũtwe haha. Rĩu ũyũ ona to mwĩrĩ ona magũrũ rĩ. Good. Nake arĩa mũtigaire. Simba tarakio ũrĩa nĩgetha akĩone. Nĩgetha rĩu magũrũ makoragwo me igũrũ. Makome igũrũ. Ona mũthondekire ũrĩa magũrũ ta mau. Makoragwo me igũrũ hanini. Na ndegũgĩkorwo na nguo ici. Nĩ ũkorwo rutĩte? Ũyũ ũgũkorwo nja. Aheo nguo ingĩ ĩkĩre. Nĩ ũramuona wega? Wĩ kaũndũ ũngĩenda kũria wĩ hau? Ũkĩũria atĩa? Tũgũthondeka atĩa? Maya nĩtũgũthondeka. Mbona maya nĩmũgũthondeka? Ĩni. Matuĩke atĩa maya? Maya? Maya makĩrĩ mabuthu? Nakumureka ndwara. Ĩni. Icio ndaihu. Ndĩyũrĩrie kaũndũ mũndũ wakwa. Ndio tugatarĩ he cia ng'ombe. Rĩu no atwĩrire kana e comfortable. Nĩ ũraigua wega, nĩ ũraigua relaxĩte wega? Sawa. Sawa. Ona nĩ relax wega ũguo. Na rĩu hatarĩ andũ rĩ, ndarĩ na nguo ici, ena kĩndũ kĩmũhumbĩrĩte. Koguo rĩ, ekũ relax biũ. Ona tũmũtige o haha. Tũkiume akĩrute nguo nĩgetha agĩthondekwo. Rute nguo, akiume ngĩrute. Amũrũ coka warie thutha-inĩ. Atĩ ũrauga atĩa? We mwarimũ. Ũrauga atĩa we mwarimũ? Tũrauga atĩrĩrĩ, rĩu tiga twĩkĩrĩa tũrĩ aingĩ na kameno we mũndũ ndagĩkagwo massage nĩ private. Twambe tume. Rĩu aruta nguo rĩ, maũndũ mega mũno. Tondũ wona ona tũtingĩkĩhota kũmassage ena nguo ici. Rĩu atĩrĩrĩ, twambe tume. Tũgĩke guo. Rĩu rĩ kamũigua rĩu noguo relaxĩte ũguo. Ũgũikara ũguo. Ũguo nĩguo mwĩrĩ ũgũbatara kũrelax. Nĩkĩo mũndũ gakĩbuthu. Gũtira nguo macio nĩ mahĩtia. Mũndũ arĩ rumu tene kwaria. Twambe tume. Kwaria ciugo tũtue. Ũrerwo atĩrĩrĩ, ona ũkĩaragia rĩ. Tũtinde ũguo nĩguo mũrauga. Acorerwo thondekwo wĩhorere. Ĩni. No mũndũ ndagĩrwo. Ũyũ tũmũtige haha. We thondeka, ke tũgĩtige nĩgetha wĩke atĩ nguo. Ke tũgũtige nĩgetha ũkĩrute nguo. He mũndũ ũgũka gũgũteithĩrĩria. Mũndũ nĩ mũndũ. Haya, we tije. Simba nĩ atigwo. Simba tigwo inake. Mũthondekwo na ithuĩ nake njũkĩ agekwo ũndũ ũngĩ. Haya. Nĩthiĩ mũndũ wakwa. Harĩ ndina thĩna niĩ. Wĩ mbere. Haya, thank you. Ikarĩra o hau. Kũwenja mũbuto biũ nĩgetha ndũgakinyĩrwo nĩ maĩ. Ũhote gũthara. Ihinda nĩ rĩaku rĩrĩ. Maya nĩ makagwo maguta magũrũ. Marakwa rĩa mbere ũmũthĩ. Ona mena hũtu. Makwa rĩa mbere kuma Kenyatta kũhurũka. Gwĩciria matukũ-inĩ ma mũrigĩrĩria andũ makona itua nda. Na maũndũ makwa makia. Njoki. Nĩ kwenjwo renjwo. Wethiĩ na mbere na kwenjwo. Aya, thank you. Ngwĩciria twĩmirere na athuri nĩ gũthondekwo marathondekwo. Rĩu ũyũ nĩwe mũthondeki na nĩ ekĩra ndeto. Nĩ ũthomaga Biblia ũkaigua maũndũ matarĩ morwo kana makaiguo nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire watho atheru mũtheru ruta wĩra. Yanga vai mũthĩ gĩko.
Ore ko era rugaro ko hera Christmas kwao. Muthenya wake makadio. Kali dwarara reka kali. Sio ni yara ile. Ya huyo. Ndio ndakero bage gwarero ra hari ugu. Urori wenja gwatia. Kwa hiyo ni aje watatu wale yake. Kwa hiyo murutu. Yeye murutu. Onine guku thi. Onine guku thi. Yeye murutu. Oh. Wanje ogethidi. Umalize tu chini alafu upakishe kama yangu. Haya tunaanza sasa. Leo tutiagioka haha. Wakiona maguru. Leo rora te burwaru witu te era bori ko. Ona ndai na murimu no ku dry te muno ni imete maguru make maguta muno makoma muno akorwo ena bara Leo tamaya no mahane moko ta moyo ugo riu maumia ugo moki oyo no athondekwa hane oyo ni rito korwo tugika atiri tukorwo tukiruta dead skin ici ciothe ndona ihana tarĩ scales turuta dead skin ici ciothe na scrub na ki arafu tutinie ndwara tuke wega okay na mai mari twigirite disinfectant ici ni rona ra disinfect tools ciake all the time okay na maguta mekwenda kuhakwo maguta no ona tondũ madraĩte mũno rĩ ona nĩtũkuongerera a few drops cia castor oil mai-inĩ maya mangĩ magũrũ maya nikio mekirwo nikio dawa ndekĩra dawa nĩ gũka wega rĩu generally rĩu gũkũ nĩkĩmwĩkaga rĩu ĩno nĩyo barber shop itũ twĩkaga kwenja haircuts maundu mothe njuĩrĩ nderu na o hau nĩ twĩkaga face scrub arĩkia nĩ egũthambio harĩa na no twĩke face scrub gũthambio ũthiũ gũthambio ũthiũ kũruta dead skin cia ũthiũ na ona steaming twĩkaga maũndũ maingĩ na nĩ tũgĩthondekaga ndwara ũrona muthuri wa githondekwo etagwo master agithondekwo ndwara uguo ici arathondekwo maguru tucitaga pedicure ino ni pedicure arekwo tuthondeke maguru tuguthondeka maguru ma ni mekwagira na guku guothe ni mekwagira matithukite muno aca ni mega nĩ kwagira Jimmy no akiona rumu ino nĩ ndona rĩu gũkũ thaka nĩ ndona ũrĩa gũrathiĩ na mbere na moko nĩ ũrona harĩa he mũndũ wetereire wa gũthondeka moko no twĩtaga manicure etereire hau mũndũ nĩ araingĩra agĩthondekwo moko rĩu moko tarĩ kĩmwe nĩkĩ mũthondeka tarĩ maya makwa nĩkĩ marabatara gwĩkwo ndwara na tukacaini guku tukaweka ati na file tukafaile ndwara wega ikaikara wega tukarenga size ile urenda na tukaruta dead skin na scrub na tukathambia na thabuni uyu twita Moroccan oil soap na tukamassage massage maingi muno na castor oil ino nigetha thakame igacera wega thakame icere mwiri na ngothi ikerenew tweka scrub ri turaruta dead skin nigetha skin iyo njeru ri ionekane tu moko makwa ni makwa me momo muno niki thira niki ni kuma ni dryness kuni na dryness na wina dryness ni urabatara castor oil okay kumulia kadi na dry spell the dry
kurora. Ndora wetereire no igwa kihetoka biũ. Rĩu rĩ mũndũ wothe oka nĩ mathĩna ma ndwara gũkũ. Ndwara. Magũrũ mo menyewe. Moko. Mũtwe. Ũthiũ. Twĩka body kĩrĩa face scrub haha. Okay. Maũndũ macio mothe. Na nderu maũndũ mothe. Koguo mũndũ agĩũka gũkũ no ambĩrĩrie kũrĩa gũthiĩ kwa massage kana ũkĩũthondekwo haha ũthiĩ kwa massage mwĩna gwa steam. Kuo. Wĩkwo steam we wĩinũke wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru kabisa. Wĩ relaxed na wĩ mũtheru. Nĩ kamaigua arĩ massage. No gũkayaraka. Mũirĩtu ũcio ndwarambakio nĩ ndwara ici hera ingĩ atorete. Mlikuwa mnasoma about Kijete Kiregware na Vasco da Gama? Yeah. Umemwona leo? Ora maraki ore arakubuthwo. Wow, this is beautiful. Na most of the mukoragwo ko ni mundu ngenda uka kumucerera na niona mawira mana mothe muraruta guku ni arona no ende guka eithoke wiga services ile muko combination iriku tukoragwo na haircuts guku barber shop tukoragwo na haircuts na on how haircut ri tari mundu angiendio tuone kiria ina mutwe na problem ta dryness kana tariu thina wake ni kito uyu ndrona tariu ici ni tugo treat na kindu twitaga hair detox hair and scalp detox ino tu kiria tutu kiu tigiko acha munuko ni munuko okay okay tukuruta munuko ucio na detox okay okay. Haya services ingimuheana guku twari uhoro wakuo guku ni kwa men na ni turi nayo spa twekaga massage tweka facials tweka body scrub body steaming tweka waxing waxing hiyo ni ya kuruta njuĩrĩ cia private unwanted hair to private na Adams na private mwekaga ona to okay ona private no twikaga ona ici tari no one ida mo ita ici uguo ngienda kuruta ni turutaga na wax wow gwiciria ni twanyita service mundu akenda mukoragwo ku tamataririe tukoragwo South B building etagwo Odyssey Plaza farafara itagwo Mukoma Road to second floor building etagwo Odyssey Plaza second floor riu ondu uria wothe mundu angienda no kuhura thimu akibook appointment no tikuga ati utari na appointment ndungiuka no twayaga walk no ke uko no services at the same time yes okay otoguo ona twina kiria nene we have a big team a big space twi sawa okay that's beautiful leo le Jimmy ni manire tikaniria ati maundu makiri maingi maria no muraka ngukuririo ro haha ona ndenda gugutwara aba ukokera tokoka uguo nigetha Jimmy tuko tukimuona haha uguo no muraka muno to no mwakiambia gwaka maguru urio ngirake hara kuhuita runditwo kuria tarajuki jukirake ro gucunga riu ri ndenda gutwara handover yes nigetha riu nona thuri ni mathera na nona wira uria mararutirwo guku kwa Mirele Spa riu makima guku meguko mahana mwanga muwe riu ni ndionera practically wira uria urathie na mbere guku na nigetha tugagicamania nao kuria muthenya wa dinner ona ngine tukumu invite dinner kuria ya Promito au ka Safari Park twina dinner ya customers yaitu mweri 18 December the next week ni that paka na kakaroka kuma 5:30 tugakorwo na dinner kuria ya customers ari othe twakeire
na aria othe ma investite na ithuĩ tugakorwo rĩu na kũrĩanĩra tukiaragia maũndũ megiĩ ma wonjoria kũmenya opportunities iria ciĩkuo ciĩgiĩ cia wonjoria nĩ atĩa mũndũ angĩka one kĩng'otore extra tugakorwo kuo nĩkĩo tũkwenda tũrenda athuri aya nao makorwo matherete rĩu tweciria nĩkũ kũngĩ mangĩtherera matuĩke ta kĩrĩa tũrenda tũreciria gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩtherera moke gũtiga gũkũ Mirere nĩgetha rĩu moke makahanana na ageni arĩa makorwo maumĩte kũndũ na kũndũ twĩna ageni maumĩte kũndũ as far as Eldoret Nakuru Mombasa arĩa angĩ maumĩte America twĩna group nene mũno yumĩte kũrĩa UK twĩna group yumĩte Germany the entire Europe kũrĩa angĩ maumĩte Australia andũ aingĩ mũno mokĩte will be so many of us andũ arĩa othe mũndũ wothe twanakĩra na arĩa othe tũrahandagĩra over manyũmba arĩa mokĩte nĩo tũgakorwo tũgĩkorwo nao tũhandĩire over andũ aingĩ mũno manyũmba group nene mũno na tũrenda rĩu andũ acio nao rĩu moke macemanie na mace experience no mũno makĩria at least twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ wa investment opportunities iria ciĩkuo beyond Promito and beyond Promito nĩkĩo ingĩenda nawe ũka mũthenya ũcio ũguo wona wahinga wĩra umĩre gatene you come and join the others rĩu nĩ ngũmũtwara nĩgetha akone one of those handovers akone wĩra ũrĩa tũraruta kũndũ gũtiganĩte ene bibi nĩ wega kũrikania Agnes tũmwĩre nĩ atĩ ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga specifically nĩ wa gwakĩra andũ manyũmba na agĩkorwo wĩ hau ũguo na rĩngĩ wĩna kĩaya gĩaku na o mũndũ wothe nĩ akona itanya rĩa kwenda gwaka either ũrenda gwaka nyũmba ya biacara ta ĩno either ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara either ũrenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia hau niho Promito mokaga makwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka rĩ na ndũrĩ na mbeca rĩ hau niho tũingagĩrĩra gwaka nakuo nĩ ũkĩrĩ na thĩ ta rĩu thaa ici ũraruta wĩra waku wa biacara haha rĩ rĩngĩ no ũrĩmwe gũkorwo kĩmoneta mwaka waku nĩ ũgũtĩkĩrwo advantage kwĩna mũndũ ũgwĩtia thimiti more than excess wĩkore nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ rĩu ũrĩa ũkaga rĩ angĩkorwo wĩna kĩaya ũkaga gwa Promito waka gwa Promito kamera nĩ nyendaga gwaka ũkahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account construction account nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũnyithania Promito nĩgetha tũmenye wĩ witũ wahingũra construction account ũgatwĩra atĩrĩ nyendaga gwaka nyũmba fulani haya tũgacora nyũmba ĩyo twacora nyũmba ĩyo rĩ tugathi tukona kĩaya kĩu twĩraga ka nĩ kaigana tumenye materials ikoima kũ tumenye kĩ nĩo twarĩkia gũtwĩra kamaũndũ mau mothe rĩ tweka gĩtagwo bill of quantities atĩ nyũmba yaku rĩ ĩkahũthĩra indo ici ciothe na cikahũthĩra mbeca ici ogo nĩ mĩrango renda ihana atĩa ogo nĩ tairo renda ihana atĩa ogo nĩ karo renda irĩkũ macio mothe makandĩkwo marĩkia kwandĩkwo mothe BQ rĩ twakwĩra atĩrĩrĩ wethe 30% ya BQ ĩyo 30% kwa mũhiano ĩkorwo nĩ mirioni 10 rĩ wethe 30% nĩ mirioni 3 na ithuĩ 70% tũgagũbandi urihage o kahora the good thing about it twakunengera nithu tuka tu implement the project yo kugo wendu wabatara guthikura mwako ithu tugakunengera nyumba yaku indiku uge ndendaga teiro ici ndendaga rangi uyu ndendaga kila kitu kiu wari kiu ithu twakunengera nyumba na twakwemerie 6 ati nyumba yaku ikorwo ina defect kana anything nituko tuikororera na njira iyo kugo uguo niguo turahuthia uhoro ucio wa miako yes na nimo gushughulikira maundu ta mai gukona gutikwe hatire handu urabatara tu ginya marwa ma gwaka marwa ma nema kila kitu we waheana wira we uthio relax tondu thukire ni ukuheria murigo ucio wa ukwati ni rakoseti na nyumba riu we fati ukorwo ha ugithondeka ha nigetha wone mbeca cia kuriha ki mwako waku so uguo niguo tukoragwo twika no gutukwiragwo nawe mwiroreri aikorwo we na itanya ta riu tuiga quarter of this year tuheanite nyumba 48 na twathie thaa ici kuheana nyumba ingi koguo onawe no tukwenda gukurika ni mutaratara no ucio namba itu ya thimu ni 0729506506 onawe ukorwo kinyitane hamwe na ithu wambirie mutaratara ucio tukunengere nyumba yaku we uthi na mbe na mawira maku na muhiano mwega ni tagi ithu no tugwakire nyumba yaku ya biashara twagwakira we no uraruta wira waku haha riu kire urika ithu ni guturiha waturiha wariki ithu twakunengera nyumba uthame guku uthie gwaku that is it ndaria wega so nditukwenda gukena muno tukiona andu aya magithondekwo ni kuona difference ugo maingira haha ne kuma mari andu tofauti tutikumamenya
So tuheane nyumba ĩĩ. tuone final product imeuko mahana atĩa. Rĩu tũke tũmone marĩkĩrio nĩ sawa sawa. Thank you very much. Asante. Mastora njĩra atĩa? Ndakũra atĩrĩrĩ, atumia a tene athuri a tene magĩthiĩ rwĩmbo rĩ, menjagwo nĩ atumia ao karoko. O mũtumia nĩ arĩ nyenji maita maya, nyenji cia mũthuri cia mũtumia. Mũndũ angĩenjirwo na rwenji rwene, na mũndũ ndenjagwo nĩ mũndũ ũngĩ, enjagwo nĩ mũka. No ũyũ ũtarĩ mũka, enjagwo kĩbata kĩrĩ gĩoke. Kĩbata rĩu nĩ atĩa? Nĩ rwĩmbo. Rũrĩa rwathiagwo nĩ athuri. Na akamũthambia magũrũ, to ũrathambia? Nĩ, kwanja nake mũthuri agakena mũno, akaruta indo nyingĩ mũno. Atiga mbeca nyingĩ. Ũngĩgĩthambio magũrũ wage kũruta mĩrigo. Rĩu ũkona wakwa rĩ, mĩrigo ndingĩakĩruta. Eguo? Angĩara arahũnie. No ndũkamake nĩ tũrĩonana. Ũkangeithagia. No akĩenda hairstyle ĩyo? No akĩenda ũguo wenjwo? Kana waigua atĩa? Kwa icagi-inĩ tutaga mbeca tũgathiĩ mũndũ agathiĩ kwenjwo o thutha wa thikũ ithatũ. Ĩni nderu. Nderu. Onacio ndona ũkĩenjwo. Kũrĩa icagi-inĩ. Nĩ kwĩrĩa ithuĩ tumĩte rithabu. Kũrĩa icagi-inĩ kwa kũrĩmagwo mbembe na mboco. Mairo, tumĩte mairo hakuhĩ 100. Nĩgetha tũkinye haha. Wĩ karibu. Naguo kũrĩa gwakagwo nĩ twagata mairo 10 na kĩndũ. Aya. Ũguo nĩ haraihu. Tũgũkĩte tũkĩte ũguo. Rĩu-rĩ, ũguo wenjagwo kũu gĩcagi-inĩ rĩ? Kĩndũ mairo 10 na kĩndũ. Ndagakĩona nĩ haraihu. Ũngĩona handũ injini ĩrathaka kwa ithaa rĩmwe mathaa hakuhĩ merĩ nĩ haraihu. Rĩu-rĩ, ũguo wenjwo rĩ, noguo wenjagwo kũu mũciĩ rĩ, nĩ ũndũ ũmwe? Wenjwo no ũndũ ũmwe ĩ. Na he kĩndũ ũrenjwo hena indo waitĩrĩrio. Tũtitagĩrĩrio. Kũrĩa mũtitagĩrĩrio. Na hatirĩ gĩtĩ gĩa kũiga atĩrĩrĩ, gĩa kũng'ara biũ. Ũrũgamĩte straight. Hatirĩ. Tũgakiuga o kũndũ na mũthiĩre waku. Nĩndaria wega? Kwaya tũting'araga. Koguo haha ũguo waigua ũkĩenjwo ũhurũkĩte wega, ũhoreire wega. Tondũ onora ndũngĩng'ara ĩ, tũngĩgwa na gũkũ thutha ũringe thimiti. Nĩyathera biũ. Ũhutĩtie haha na ũkahutia haha ĩ, waigua nĩ ũndũ ũmwe. Ũguo mwenjania wĩna ngũrani. Rĩu reke oke eke atĩ agũthambie nĩgetha rĩrĩ. Tũhutie ũguo ĩ, haha ũkĩhutia ũguo na mũndũ ũcio mwĩre atĩrĩrĩ, kwaya tũhutie ũguo tũiguaga tũmĩigua. Ĩnjuĩrĩ. Ndĩrona nĩ ũrathondekwo moko. Nĩ mũrathiĩ wega ĩ? Wega biũ. Ndĩrona rĩu nĩ kũrenga ararenga. Coke athambie. Rĩu ũraigua atĩa? Ndaigua wega biũ. Ngaigua haha hena kaũrugarĩ karauma haha. Tũmaĩ-inĩ tũtũ. Na gwitũ gũtikĩrĩ gĩthemba kĩu. Gũtirĩ gĩthemba kĩu. Gwitũ ndũrengagwo ndwara. Nĩ wĩrenge na kanyũi.
Ka Henry. Uga haha hetagwo. Guku gwaku wĩtagwo Milele. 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 Okay. Na guku wĩtagwo South B. Nairobi South B. Okay. Building wĩtagwo Odyssey Plaza. Odyssey Plaza. maguru maya mahana ta ma mundu umite nda na ma mundu mubukuru mutirakana maguru macio mahana ta mundu ta mwana wa umada ucio ni hinya wa James Kagoni awire toka tothere mbere ya guthi kuria na itonga mweri 18 ni mutirakiona maguru makihana andu aitu ani nge mundu muniaru ndeno tumiaka twakwa hana ta mwana umite nda. Riu nitukinyite festive season mwaka urathie guthira athikiriria aitu othe eroreri othe nitwamwendera thiguku njega na mwaka mweru ucio uroka. Merry Christmas, thiguku njega. Thank you murari wakwa twacokia ngatho cia manya muno tukite guku kwi our client munata witu araiga aturoragire kuria buri wa Germany. No amiti mama wa murio mothe ndamuona ndimuonagira kuria YouTube Kameme Facebook everything. That's beautiful. Yeah. You are tugana muto Jimmy muno au niko Kagoni ndimwendete muno mena Mrs Kagoni. Thank you. Yeah. So twiguku ni tondu mwireri witu ni akoretwo agiaka hamwe na ithu na Promito otatukwira maita maingi muno ati ithu tukoragwo twi andu a kwihokeka andu ingi muno most of the clients mokaga guku niguo ndirera our clients muthenya umuthi na ni junior gutugeithia na atire marito make official mokaga guku makamaka ni tondu wa maundu maria meho but she's so happy. Are you happy? I'm very happy. I'm very happy. Adore giuga digihota ko open my heart nimuone but goro yakwa I don't know, it's no express na Kijerumani. Kuga ngoro yaku nige na Kijerumani kuga atia? My heart is it's been so groupish. Okay, ate ti glucose. It's been so groupish. Ekwera bortaru igera ekwera I love you. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Wow, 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 wow. So we are so happy. Ona kuigwa we mukeni nduge tugeithie murori amenye maritwa maku na amenye kuria kiumite. Exactly. Mwiroreri wa Ngugi wa mama wa murio. Mwire haho. Mama wa murio. Ndimukenu muno nigutungana umuthi na mama wa murio for the first time na Jimmy Kagoni for the first time. Edna nituonanite nao na ndimukenu muno andu ani madutire wira mwega. Watumenyire atia? Ndamumenyire through Facebook. Okay. Yeah. Gisoka ngimumenya through YouTube. I watch too much YouTube. Okay. After work, I go to YouTube and I am always by Jimmy Kagoni and by Mama wa Murio and by Kagoni.
no ndieciragia Mrs Kagoni ni wife yake riu ona ndaturaga njugaga aregaga kuonania muthuri wake nikimana niguo emwega ona riu ndaimburaga so ni kindu giaturaga githumburite muno in fact ndendaga kuona andu aya eri nia yeah okay so ndamumenyire through YouTube na through Facebook tondu ndire TikTok. Okay, wahingũrire construction account wĩja? Ndahingũrire ndĩja, in fact ndahũrĩire ona nĩ ndahũrĩire Mr Kagoni and in fact we talk no hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ma complication tondu he kĩndũ ndetereire tondu nyũmba ĩno rĩ nĩ athiaga na mbere no ndiendaga kũheana nyũmba ĩno no aririkana ndendaga kũheana plot ĩngĩ mũnjakĩre no rĩu rĩ ngĩcoka ngĩona tondu rĩu ĩno nĩ ndakonwo mũno rĩ in fact nĩ handũ nĩ gũtindĩkwo ndatindĩkirwo ũkoretwo konetwo mũno wonete rũkũngũ na maitho ngĩhũrĩra first of all ngĩhũrĩra Mr Kagoni gicoka ngĩhũrĩra Edna tukiaria nake na Edna akĩnjoya wega mũno na ngĩ appreciate na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩanjĩrĩria process na rĩu process nĩ njega piũ kuma wambĩrĩria gwakĩrwo nĩ ũrĩ wamĩona hĩndĩ ĩngĩ? Yeah, of course. Nĩ wanoka ũkona gĩako? Ndĩrokĩte last year. Okay, last year? December, you came last year, December? Okay. No, December ndianjĩtie, yanjĩrĩirio March. It started on March? Yes, so umeiona for the first time live ukiku? On Wednesday nĩguo ndagĩire shock. Okay. Ndĩngĩikũrũka hau. Shock ĩgũkũnyita atĩa? Na nĩkĩ? Tondũ ũrĩa yahanaga. You admired it? Yarĩ njũru mũno. Yahanaga kĩndũ tangĩenda kuona. Rĩu the change is very good. Woka wamĩona so ũkĩona nĩ kĩndũ different? Ndaiguire panic. By the way, ndaiguire panic tondũ twarĩ na my sister. Niĩ ndaigire Ngai nĩ maheni niĩ gũtigwo. Jimmy, you understand her? Tondu mbere nĩ akonetwo na rĩu ningĩ nĩ trust andũ angĩ erũ so agipanic. Ngĩpanic mũno. No anyway ũgĩcoka ũkĩrwo ndĩ yaku? Already nĩ njũĩ no nĩ ndagĩũkire ngĩingĩra ngĩgĩtĩkia nĩma nĩ gwakwa tondũ rĩu ti mbica ndĩratũmĩrwo tondũ ona njoke njuge ndiũrĩ ingĩmwĩra ngĩcokeria these girls of mine because these are my girls. Oh, they're your girls. You know, I'm old. You know, but I'm a grandmother. Yes. Congrats. Yeah. And near respect mono. Wow. Too much respect. Yes. Respect itagihota kuga. I cannot explain it. Arafu men are something called patient. Near dire easier. So ndirahuraga ngaiga no hau ni hathario. Oh, where ndirenda kale no karashiga tumwo nyingi Edna colors. Yeah, that one. Haya ndona handu ngaiga ndirwa ni ikirwo hau uguo matira makacokia immediately makajira otha ici na that day ni athondekwo. Wow. Of course. Tahe hĩndĩ ndonete ndiũĩ kana nĩ kitchen ngona ta scene kie handũ no rĩu ndahũrire ngiuga scene kie rĩ mũndũ nĩ arihotaga gũthambia indo manjĩrire nĩ ũndũ arĩ thimũ-inĩ no in a good position na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmĩfix na ndona nĩ arĩ njega tondũ nĩ macokire magĩcendi mbica rĩngĩ. Okay. So it was everything perfect with these people and the engineer or technician or whatever. I really congratulate them. So you know nĩ ũratwĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ you know wĩna kũu nja ndũrabatara gũka gũkũ tũkwe information wĩna kũu and you watch everything. Surely you don't have to come. Yes. Like me niĩ ndiokire ni ndekire maundu makwa na trust na ngĩanjĩrĩria gũtũma mbeca and I'm comfortable. Okay. Wow, congratulations. I'm comfortable. It's a very beautiful house.
Jimmy tutimuhe mucio ni heja tutie kumuigira Riu ni tukwenda gukunengera certificate ino iri ta symbol yaku we have handed over face ino yaku ya nyumba. Now you can free occupy it. Ugenda gukomborithia, ugenda kumihuthira, now it is all yours. And to signify that, Mashabi Maya. Oh my God. Outdoors. Maya Magi. Maya Magi. Is officially. Thank you. Oh my God. Wow. Geri oni yai. So, Amos, congratulations. Thank you. We are so happy for you. Yeah. Jimmy tomo eni. Now we can Thank you very much. Murori wakwa ndora moiga ndingithie kunereru ni niu ndenda gutinia ribbon ino. Amen. Nigetha tuheane nyumba ino ya Promito. Turo wa clients akore tweje ya bururi ni tukwenda kumunengera nyumba. Ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Amen. Congratulations. Thank you very much. Amen. Nĩ Ngai. Amen. Amen. Miracle. Ine mwega. Natoma tomone. Ngai nĩ mwega. Natoma tomone. Mwamonire kũ? Mwamonire kũ Ngai? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Mwamonire kũ? Ngai nĩ mwega. Natoma tomone. Ngai nĩ mwega. Natoma tomone. Wow, congratulations. Amen. Wow. Amen. Wow, mushiro wakibona. Yes. This is a choice of your nisinikariria wewe thurire. Oh, it's so beautiful. The combination is very good. Yes. The combination is very good. Also the light. You cannot tell me on our kitchen the communication is quite easy. Yes. Very nice. Okay. Very nice. Very nice. Very smart. Yes. Very nice. Ona ici ndiroĩ this one ndĩracionire ndĩreciragia nĩ kũrĩ ũguo Kenya. Oh. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraruga ũroha mahuti marĩa matarĩ mega ũrakĩra hau ũgathiĩ gũte. So area good job. No we oh niguo werirĩirie we Of course. Okay. This is your dream. Okay. Ginya that store no ndamerĩte tondũ arĩa ma-designĩire rĩ nĩ manyonohire. Matienjakĩire store. Rĩu ngiuga nĩ ndendaga tenant wakwa oka agĩe na ha kũigaga food. Okay. Rĩu nĩkĩo ndeciririe ndĩramaindi nĩ mbeca ta njakĩre tenant kĩndũ handũ hega. Na bata wakwa nĩ tenant aingĩra nyũmba ĩrĩa araingĩra akene. Akorwo na enough place na akorwo happy. Sure. Tondũ ona mbeca itirĩ bata ta tenant akorwo happy. Tondũ mbeca nĩ cia gũthira. No tenant aingĩra nyũmba ta ĩyo na nĩ na enough place ciana no aruge wega. In fact, hiyo niyo yari idea yako. And it's a very beautiful idea. So congratulations. Well, no, Ino ni nyumba ithaka, ino ni nyumba ni is a beautiful house. Ni kundu guthaka muno. Kitchen ni nene fio. Ni ta ya family. It's not like a rental house, it's like a it doesn't even feel like it's a rental house. Yeah. Ginyona ni Ndĩrokire ira ndakinyire Monday evening. Yes. Ngĩiyĩrwo nĩ my sister in law. Okay. Ndakinyari ndera my sister yo ngĩmwĩra niĩ maĩ anga ndugwĩka atĩa niĩ ndigũikara Njĩrĩmani rĩngĩ ndonire ũyũ ani affect akĩnjĩra no nderire my sister niĩ ndĩrĩũkaga after 6 months
ngorira heho tondu in fact njuragira heho December njokaga January middle ko kwina heho ku thaa ici kwina heho no but this winter is not too strong riu ngiona my sister ria njiraria ngadarenda njukage 6 riu ngirigwo Renda heho inio renda kuraga na in fact ndarira muthuru akanitamaka 6 months don't expect me in winter in Germany I'll be learning away akijira no chain We can see the bedroom. We can see the bedrooms. Yeah. Wow. Ni mwakena. Hey, wow. We're at home. Wow. No wonder that house is sitting room. The choice of car. Wow. Wow. No, the master. This is a master bedroom. You can even open. The washroom. Ginya gwito muciere. Tondu ndi nyumba ya inheritance ya my family jakithitio. Ginya no icisho ciakwa ni nene ni kiarie but same layout, same design. Okay. Wow. What are your tenants maiguage? Uria ndirakena ri onake tenant yake ne tondu ni important gukenia mundu. Arafu ru watara ringi uri oreretwo Guki wakaraja tuneretwo na ndata. No, because I know the history for Guki. It's good. Gaya rutaga hando modo. Ru dreda ona tenant re oka akenage. I feel the same. That's beautiful. Buying for the money on akiri handiarona. Yeah, kiduki ugitira mutura. Yeah. Congratulations again. Thank you. On behalf of everyone from Promito, your project manager, we need to wait to share. And she's actually an architect. I know. And your account manager. The entire. Yes, please. The one client knows what she wanted. She knew what she wanted. She was very keen on that. Very keen. At colors, at a designer wardrobe, she was very. She knew what she wanted. I had such a little time. But okay. What does it was Okay, you know my sister. She's very very nice. You're one of the clients who knew exactly what you wanted. From the wardrobes to the colors to everything. Now, is this what you wanted? This is what I wanted. wow. No doubt. Thank you very much. We wish you the very best. Yes. And we pray and hope that these houses are going to give you satisfaction, joy, and everything that you're looking forward to see this project come true. And now you join a long list. Dore 2025 who have been handed over. Actually, you are the one we are closing with this year. We are not handing over any other this year. And when Edna mentioned that, I said, no, we will have to come and just to make sure our unit of witness you receiving your keys. Thank you very much. Yes. And God bless you. Asante. Edna, you want to say something? I'm just excited. I'm very excited. But we can't wait to launch another project that she has given us. Okay. So yeah. Thank you very much. Thank you very much. Riu nani gikuyu riu ri. Tugutura tweheraga nyumba urio hau. So tukwenda kuhea mwekea rucio namba citu ni hinguritwo nigetha utuhurire thimu 0729 Yes. Thank you. Eno nyumba otogo client witu arakorwo akiaria ni nyumba ya gukomborithia. Gweka ono akite nyumba yaku ya guikara riu no ambe gwaka nyumba ya gukomborithia. Riu uyu ni ukorwo akiamukira mbeca ciake o mwisho wa mweri kwetukira mbeca iria rionaga thiini wa nyumba eno. Ambiria process 0729506506 nigetha twambirie gugwakira onawe 2026 ugakorwo be among the list aria makorwo makinengerwo mucii wao. Hura thimu iyo uhingure construction account tuke site visit tuke BQ tuwiti 30% tugufandi 70% otoguo uyu wekire na no kaundu kangi ngwenda kuongerera ukorwo wikire urenda otoguo uyu
oi kiria arenda riu igani amukira giothe kiria arendaga so karibuni sana Promito tutigaga gufero tuguthi na mbere na gutungata asante sana